Let me tell you, do not change things na kũrĩa gĩcagi-inĩ. Aca. Okorwo mũthee waku nĩ wa raini ĩyo ya Gaturu, tiga ũtinde ũkĩmũnengera thimũ Atĩ ici nĩ ciĩtagwo- kũmũ upgrade thaa ici. Ya, gwĩka Especially atĩa? kona nĩ ikangĩtie tũmĩaka. Ĩ, mũthee waku ona nĩ kaya aratũmĩrwo message nĩ a Na mena maitũ hau. Nĩ mera nyina hau, mera mamu wanyu hau, to message iria ingĩamũkĩra to anga cia thothaitĩ. Nĩ ciaramũkĩra cia thothaitĩ. Cia kuga kahũa gagatuo mũthenya ũrĩkũ na ũrĩkũ. Na kũririkanio kũrĩha thitima nĩ Kenya Power. Arabatara thimũ ya smartphone hau? Ũtirĩ. Ũtirĩ na ti mũhũri ndakĩrĩ kĩhũra mbica. Arabu. Atĩ ũmũhũrĩre tahũrĩra mbica nyone handũ hau. Arabu. Atĩ kana ng'ombe nĩ ciarire atĩ hũrĩra mbica. Ndarĩ na macio. Aca. No kaĩ anjĩra nĩ mararutĩte wĩra mũnene wa kũmuonia kũhũthĩra thimũ ĩyo ĩ. Na ĩrarĩ superior gũkĩra ĩrĩa ĩna nyina. Ĩ, rĩu mũthee rĩ, Rigirwo nĩ ya wĩra ũrĩkũ? Atĩ nĩ arahũrĩrwo nĩ andũ ataramenya. Ai, ahũrĩrwo nĩ mĩkora ĩraiguaga ĩkĩrwo. Kamatigire mamwĩkĩra nginya WhatsApp. Rĩrĩa ũtiga wamũconnect na WhatsApp. Ĩni nĩgetha atĩ nĩgetha watue kũmũhũrĩra video, no nĩ ũkũmũhũrĩra ũmuonane mwarie mũkĩonanaga. Nĩ ũra imagine mũthee ta rĩu ũmũtwarĩte agatuĩka atĩ thimũ ĩyo nĩ aingĩra akinya kũrĩa gwa settings? Akaingĩra kũu kũingĩragwo na kũu. Settings. Ĩ, kũu settings iria agatonya. Akaringa nyamũ ĩyo factory reset atekũmenya. Agatharia indo ciothe. Ĩno ya Mwangi nĩ yathũka. Tondũ rĩu rĩ, nginya namba iria ciothe ndĩrandĩkĩte haha rĩ, itirĩ ho, ndiũĩ nũ watharia. Ona nĩ arega gũcoka harĩa yambagia. Safi safi, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, nĩngetwo Man Simon. Niĩ nani ngetwo Katatũ Kĩhomoka. Mweke amboigaga nĩ kerirĩte agĩkabatithia. Rĩu ngwĩciria nĩ pastor na mũcirika. Ararigwo na rĩu mwana pastor arera mũcirika amũrekie guoko ainũke. Nake mũcirika ndarenda kũrekia pasta guoko. Aka mũcirika ndarenda kũrekia pastor. Na akamũiguithia rĩu rĩ, ona tũgĩtigana nĩ mĩrĩ ĩratigana, ngoro irĩ o hamwe. Ah, in spirituality we are still together. Yes. Sam wa Kiambo. Tũrĩtagwo kairĩtu gake na ngobu. Na Saturday no ndiũĩ kana nĩguo araina harĩa Muigai Inn. Yeah, I think so. This Saturday. Is another great Kenyan. Yes, and nĩ arũragia. Mũno. Nĩ atũinĩire kĩhiki understanding. Ũkaranĩtie nake nĩ ũiguaga wega. Ona kũinĩra ũkaigua wega. Gwĩciria e harĩa kĩrĩa Muigai Inn. Muigai Inn. Yeah, this Saturday. Asante sana. Thank you mũndũ ũgwĩtwo Sam wa Kiambo. Akinya hau atũgeithĩrie soja. Na mũndũ ũgwĩtwo na mũthuri ũngĩ ũtakaga hau. Mbeũ. Kabeu. Kabeu ndũngĩ- Paul. Paul ũngĩthiũrũka Kenya ĩno mwage rĩ. Ta taima ithaa rĩa kĩndũ 4:30, 5:00. Ũtonye hau Muigai-inĩ. Ndũkũmwaga. Ũmũkora akĩnyua ũcumbuko hau. Mũcumbuko. Ah, Ageithĩka mũno mũthuri ũcio. Another great Kenyan. Another great Kenyan. Rĩu rĩ, he mũndũ ũnjĩrire atĩrĩrĩ ũmũthĩ. He is very sad. And he's angry also. Very sad and also Very angry. Very angry. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, mweri 23 rĩ, ona nĩ 23 kana nĩ 22, 22 nĩguo aumire gũkũ agĩthiĩ kwao. Gĩcagi. Gĩcagi. Narĩ na family. Nwanyita? Mathiaga thigũkũ. Mathire thigũkũ. Na nĩ maikara we tondũ magĩikara nginya mweri 2. Nĩ andũ maikarĩte mararĩire thigũkũ ũrĩa rĩu ĩbataire Ĩni, kũrĩo. Thikũ 10 na kĩndũ wĩ kwanyu rĩ. Ĩ, tondũ ũngĩgĩtara nginya ũngĩtara mweri 22 rĩ, ũke ũguo thiĩte nginya mweri 31 rĩ, icio nanga ti thikũ 9. Ndũgĩtaranĩrie na ingĩ 3. Icio nĩ 12. Thikũ 12. Wĩ kwanyu gĩcagi. That's when they came back. Na akanjĩra atĩ akĩambata rĩ, yagĩthiĩ kwao nĩ agĩkuĩte kĩndũ gĩtagwo sawadi. Nĩ wamenya sawadi nĩ iheo? Yes. Yes. Cia gũgĩthiĩ gũkĩheana kũrĩa mũciĩ. Kũrĩa mũciĩ nĩ gũkorwo na brother, na brother yake wakĩte hau na twana twake na rĩu mamu wao na baba wao. Koguo nĩguo setup ĩkoragwo ĩrĩ. Nĩ brother yake na twana twake na mũtumia wake. Na ndarĩ mũndũ atakuĩire kĩheo. Aca. Ĩĩ. Nĩ amakuĩire kĩheo o mũndũ, nginya twana tũu tũnini. Rĩu nacio ciana icio ciana kũu icagi-inĩ, na wana andũ a Nairobi nĩ mathũkire mũno. Mũndũ aigaga atĩ nĩ iwa makuĩire na makuĩire crisp ĩtagwo crisp kacio. Crisps. Crisps aka crisp aka ndũ. Twaru tũrĩa Ĩĩ, nĩcio makuĩire. Twa gũicũhio. Ĩĩ, ũmere atĩ na nĩ iheo twenagia gũkũ atĩ nĩ watũrĩire ciana iheo. Na ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũmatwarĩire. Aca. Tumaga ciringi bote ũkamwena tũrĩa twa ciringi bote. Tũtakoragwo nginya twĩ twandĩke. Nwanyitha rĩu ũkamambatĩria na tũmĩthuguiti tũngĩ tũkoragwo twĩ tũni. Nwatuona? Tũingĩ. Ĩĩ, na tũria andũ aya Nairobi makoragwo na mũingĩ. Tũrĩa tũnini. Tũria tũnini tũkoragwo na kamũrinja. Ĩĩ. Tũkoragwo na flavor itiganĩte. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Nĩ make mambatĩirio iheo we. Na in the process rĩ, nĩ ambatĩirie baba wao thimũ. Ĩĩ. Nĩwona? Ehe. Thimũ. Ĩĩ. Smartphone. Yes. Tondũ baba akoragwo na kĩ? Gatururu. Gatururu. Ĩĩ. Na mamu wao nĩ akoragwo na kĩ? Na smartphone. Na smartphone. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkĩma upgrade rĩ, Ehe. tondũ smartphone ĩno yagũrirwo nyina endia ng'ombe rĩ, Ĩĩ. nyina endirie ng'ombe akĩgũra kĩ? Smartphone kai ng'ombe cia nyina. Nĩ cia nyina. Naguo mũciĩ ũcio setup nayo. Nĩ cia nyina ng'ombe endirie akĩgũra smartphone. Wacenjirie eh. Icagi-inĩ gũcenjetie mũthuri, reke ngwĩre. Ingĩumĩra njiguĩte atĩ We. ng'ombe nĩ cia mami. We. Ĩĩ. Agũrire smartphone. Ĩĩ. Ĩĩ, no na ti ng'ombe endetie. Aca. Athiĩte akoya ngumbato. Ĩĩ. Ng'anyita. Ehe. Oya ngumbato rĩ, kĩrĩa anengerirwo akĩgũra kĩ? Smartphone. Smartphone. Ĩĩ. Ngumbato yarema kũrĩhĩka rĩ, Ehe. makĩendia ng'ombe. Ĩĩ. No rĩu gũtuĩka endirie ng'ombe akĩgũra kĩ? Smartphone tondũ nĩyo yarĩire mbeca cia ngumbato. Icagi-inĩ reke ngwĩre ng'ano iria cirauma kũu rĩu. Ĩĩ. Nĩ mwaki wa mburu. Yes. Wanyita? Rĩu my friend agĩkĩona nĩ wega ambatĩre na ithe na kĩ? Na thimũ. Ĩĩ. Smartphone. Yes. Ĩtarĩ ya goro mũno ĩ. Ndamwetheire ya goro mũno, akĩmwethera thimũ ya 10,000 na cigana? 13,000. 13,000. Ĩĩ. Na githĩ ndato thimũ njega Ĩyo nĩ thimũ njega. Na githĩ ti thimũ ĩgũkĩhota gũkĩhũra thimũ onake na agatong'atong'a. Ĩĩ, na agakĩona no amũhũrĩre nginya video. No amũhũrĩre nginya video. Ĩĩ. Na nĩ aratong'atong'a. Ehe. Thĩ ũkuona? Ĩĩ. Was a nice phone. Yes. Haya. Na makĩambata ĩ, nĩ gũkunũra irata kĩrĩa-inĩ. Iheo. Iheo. Ĩĩ. Kĩheo kĩa mũthee rĩu nĩkĩo kĩha kĩna ũhoro. Ehe. Tondũ nĩ thimũ. Ĩĩ. Nyina nĩ mamũtwarĩire nguo. Ehe. Na magĩcoka magĩkaga shopping ĩyo kanini we. Ĩĩ. Na mwena ũrĩa wa brother yake rĩ, Ehe. they also did something Yes. which was very commendable. Ĩĩ. Rĩu thĩna wa mwanake ũyũ rĩ, kana my friend thĩna wake no ũmwe tu. Wanyita? Ĩĩ. Ira kũrarĩ mweri cigana? Iyo. Ehe. Mweri 5. Ĩĩ. Kwarĩ mweri 5. Ĩĩ, ĩĩ, kwarĩ mweri 6. 6. Ĩĩ. Baba wao nĩ arendirie thimũ ĩyo. Na aracokeria gatururu gake. Na aragũra kĩratũ. Tondũ gatururu gũtikĩrĩ kũndũ gathiĩte gatigĩtwo gakĩtigĩrwo nako. Araugire ndahota kũhũthĩra thimũ ĩyo. Ĩĩ. Wakaba tatigire mamuonia. Wamuonetie. No rĩu ndũĩ. Ĩĩ. Ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩ. Yes. Ngwĩciria hutia rĩ. Ĩĩ. Kũrĩa kũhutĩtie geka atĩa? Ĩkora. Ĩkora. Kana ĩkandĩka indo iria atarenda kwandĩka. Rĩu arahũrĩrwo thimũ nĩ njĩra. Ĩĩ. Na mũndũ ndĩrona nĩ thoguo ĩ. Ĩĩ. Ena kĩratũ, agũra kĩratũ kĩega mũno. Ehe. Gĩkĩ mwĩtaga kĩrĩa gĩtagwo bata bullet kana gĩtagwo atĩa gĩkĩ hihi mwathani? Gĩtagwo atĩa gĩkĩ? Ĩĩ, safari boot. Ona ĩyo. Ĩĩ. Ĩĩ, na kĩratũ kĩega mũno. Ĩĩ, gakĩgũrĩte karatũ kega ithe ti wega ũguo, mami. Ndagĩtinda o kũrĩa taũni. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Aumire o gũkũ o rũcinĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ndamũria mbeca cia kĩratũ kũrĩa aruta rĩ. Ĩĩ. Anjĩra ũhoro ũrĩa mwega ũramũreheire rĩ. Ĩĩ. Nĩ ũramũtica ona kaba ehanĩrĩirwo naguo. Ũrĩkũ ningĩ? Kĩheo kĩramũreheire gĩa thigũkũ. Thimũ? Endia. Nĩ wacenjania na kĩratũ. Nĩ wacenjania na kĩratũ. Arendia thimũ aragũra safari boot. Aragũrire safari boot. No, rĩrutaga wĩra wega kũrĩa gĩcagi safari boot. Tondũ ndiendaga ngira, ndiendaga maũndũ maingĩ. Ndiendaga maũndũ maingĩ. Ona nĩ ĩthiaga ĩtarĩ ndigi. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩthiaga wega mũno ĩtarĩ nginya ndigi. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ kĩratũ kĩa rĩ? Ĩĩ. Gĩa terrain. Yes. Ona in fact gĩkoragwo ke, ngwĩciria gĩkoragwo nĩ ũrĩ wona magũrũ ma ngari makoragwo mandĩkĩtwo all terrain. Ĩĩ. Safari boot nĩ all terrain. Yes. Ĩkoragwo gĩ kĩratũ kĩu. Ĩĩ. Yes. Rĩu kaĩ aragĩgĩcenjania na thimũ ya 13,000 ĩ. Ĩĩ. Aroria atĩrĩ, na rĩu rĩ, he kĩndũ kĩngĩ arokire nakĩo? Tiga kĩratũ. Niĩ ndionete kĩndũ kĩngĩ tondũ ona thimũ rĩu aracokereire karĩa gake kau atũraga nako. Araugire nĩ kaba kau nĩ koyaga message na gakahũra na gakamũkĩra thimũ. Ĩyo araigire atĩrĩ, ona andũ arĩa maramũhũrĩra ndaramamenya. Ĩĩ. Arĩa maramũhũrĩra ndaramamenya. Yahũrirwo nĩ andũ atoĩ. Ahũrwo nĩ andũ atoĩ. Nĩ marĩ mũiya mbia ciake thimũ-inĩ. Aramĩendia, aragũra kĩratũ. Aroria atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, amĩendia mbeca cigana? Arerwo ĩhĩ, no ũkĩmũririe ĩ. No rĩu ndĩrona atĩrĩ, niĩ ona ndiĩtinda ngĩmũria. Ũraga kũmũria nĩkĩ? Ĩ tondũ rĩhĩ, nĩ aroneka nĩ anyuĩte ta ithatũ kana inya. Yandirie thimũ oya mbia athiĩ kũnyua. We wona arendirie thimũ mbeca cigana? Kaĩ safari boot yumaga mbeca cigana? Akĩrĩa ndatigĩte 1999. Ĩ, ona tokorwo igĩthiĩte mũno tũtikĩmĩre 3000. Ndiĩtie thikũ Ũrĩa ũrakuire atĩa. thimũ ya mũthuri ũcio rĩ, aramũgũrire kĩratũ kĩu, ngwĩciria. Aracoka aramwĩra anyue ithano. Ithano nĩ njega. Ĩĩ, tondũ ũngĩtara kĩratũ, thimũ ĩno nĩ ya kĩndũ 4000. Thimũ ĩna kĩndũ 13,000. Thimũ. Arerwo rĩu akĩiguithia, ndakĩiguithagia mũthee. Arerwo mũthee no erirwo thimũ ĩno nĩ ya mbeca cigana. Ndiarirwo niĩ, ndũĩ no ũkĩreherwo, ndakĩreheirwo nĩ mwanake hau, no rĩu nĩwakĩona ĩno nĩ thimũ ya goro. Ĩno rĩ, ĩno mũthee ĩno ĩthiĩte mũno, no onokorwo arakũria no ona tarĩ ya goro rĩ, ĩno ndirona ĩkĩrĩtie, ndĩkĩrĩtie 4000, ĩno ĩkĩrĩtie 3500 mũthee. Koguo rĩu wanengera kĩratũ rĩ, ũgũcoka ũnyongerere mbia cigana? O tũkĩingĩrĩra harĩa kĩrĩa harĩa ha njoki. Rĩu anjoki nao rĩ, twaingĩra rĩ, o ikombe iria mũndũ ũgũrĩcio kũgũra cenjania na thimũ. Mũthee ũmũthĩ ũkũnyua mũcuba, ũkũnyua mũcuba. By the way, ona no wĩre wakamwĩra hingĩte era kamau ekĩre kĩrĩa hau. Kanyama. Ekĩre kanyama. Aramĩendirie. Wekĩra mũtwe nuthu, mũtwe nuthu. Aramĩendirie, aramĩendirie. Yarigirwo bata wayo nĩ wake. Let me tell you, do not change things. Na kũrĩa gĩcagi-inĩ. Aca. Okorwo mũthee waku nĩ wa raini ĩyo ya gaturu, tiga ũtinde ũkĩmũnengera thimũ Atĩ ici nĩ kũmũ upgrade thaa ici. Ya, gwĩka Especially atĩa? kona nĩ ikangĩtie tũmĩaka. Ĩ, mũthee waku ona nĩ kaya aratũmĩrwo message nĩ a? Na mena maitũ guo hau. Mena nyina hau, mena mamu wanyu hau, to message iria ingĩamũkĩra to anga cia thothaitĩ. Nĩ ciaramũkĩra cia thothaitĩ. Cia kuga kahũa gagatuo mũthenya ũrĩkũ na ũrĩkũ. Na kũririkanio kũrĩha thitima nĩ Kenya Power. Arabatara thimũ ya smartphone hau? Ũtirĩ. Ũtirĩ na ti mũhũri ndakĩrĩ kĩhũra mbica. Arabu. Atĩ ũmũhũrĩre tahũrĩra mbica nyone handũ hau. Arabu. Atĩ kana ng'ombe nĩ ciarire tĩhũrĩra mbica. Ndarĩ na macio. Aca. No kaĩ anjĩra nĩ mararutĩte wĩra mũnene wa kũmuonia kũhũthĩra thimũ ĩyo ĩ. Na ĩrarĩ superior gũkĩra ĩrĩa ĩna nyina. Ĩ, rĩu mũthee rĩ, Rigirwo nĩ ya wĩra ũrĩkũ? Atĩ nĩ arahũrĩrwo nĩ andũ ataramenya. Ai, ahũrĩrwo nĩ mĩkora ĩrĩa iguaga ĩkĩrwo. Kamatigire mamwĩkĩra nginya WhatsApp. Rĩrĩa ũtiga wamũconnect na WhatsApp. Ĩni, nĩgetha atĩ nĩgetha watue kũmũhũrĩra video, no nĩ ũkũmũhũrĩra ũmuonane, mwarie mũkĩonanaga. Nĩ ũra imagine mũthee ta rĩu ũmũtwarĩte agatuĩka atĩ thimũ ĩyo nĩ aingĩra akinya kũrĩa gwa settings? Akaingĩra kũu kũingĩragwo na kũu. Settings. Ĩ, kũu settings iria agatonya. Akaringa nyamũ ĩyo factory reset atekũmenya. Agatharia indo ciothe. Ĩno ya mwangi nĩ yathũka. Tondũ rĩu rĩ, nginya namba iria ciothe ndĩrandĩkĩte haha rĩ, itirĩ ho, ndiũĩ nũ watharia. Ona nĩ arega gũcoka harĩa yambagia. Hihi andũ acio marahũrĩra itaramenya no korwo nĩo maratharia indo iria njĩkĩrĩte thimũ-inĩ. Nĩ matharia. Ĩ, ona kwa mbeca ndĩronania. Ĩ, mũthee waku. Rĩu no yumire hau ĩtwarwo kĩ? Ĩ, kwa bundi. Kwa bundi. Bundi agakora nake mũthee amĩringire kĩ? Ĩ, factory settings. Factory setting. Ĩ, akamũrehe handũ ĩthũkĩte, akamwĩra nĩ 2000. Akamwĩra nĩ 2000. Ekwaga kũmĩendia nĩkĩ? Gathimũ gake gatirĩ kambũrĩa mbia. Ĩ, gatururu gake. Gatirĩ kambũrĩa mbeca. Na kamũkagĩra thimũ wega. Ĩ, na nginya ndatua gũtũma message rĩ, nĩ gatũmaga na ĩgakinya. Thiaga o hau ngahihinya niĩ na ngona nĩ cirathiĩ. Rĩu ũyũ maya marandeheire ĩratharia nginya maũndũ makwa. Ĩno ya macaria ndamĩkĩrire kĩratũ. Ndamĩtire kĩratũ. Na ndĩrahĩta icio. Wĩrutanĩirie o biũ biũ. Ah, the more things change, the more they remain the same. Rĩu rĩ, mwĩrire atige kũrakara. Acha kukasirika. Yes. Nĩ inyuĩ mũrarũgire mũno. Nĩ ũkĩambĩte kũria mũthee waku kana no wende kĩ Gũcenjerio. Ningĩ Kwa-upgrade-rwo. You see, if he is not talking about it, Yes. don't even mention it. Ĩĩ. Yeah. Angĩkorwo we comfortable na kĩrĩa ũngĩka rĩ, angĩkorwo gake nĩ gathiru mũno no ta kau tu ũngĩmũtwarĩra. Koguo mũtwarĩre ta kau. O ta kau. Ĩni. Ĩĩ. Mũtwarĩre ta kau. Yes. Ningĩ kĩndũ kĩrĩa kĩa bata harĩ athuri acio rĩ, Ĩĩ. ĩkoragwo ĩ M-Pesa. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ na kwamũkĩra. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kwamũkĩra thimũ. Ĩĩ. Na mpesa. Na M-Pesa. Na gakũ amenye gakũhihinya gwetha namba yaku. Ũmũtũmagĩra mbia. Ĩĩ. Ikĩrĩkia kũrandia ũguo rĩ, Ĩĩ. wekamire wĩcirie atĩ ũmũhũrĩre kũmũria kana nĩ ciakinya rĩ. Akoragwo arĩ wa mĩtambo ndwa mpesa. Ũkona thimũ yake. Ngai akũrathime na hau ciaima itikanage, ũrĩa ũrathimwo ta Ayubu ndũkanage ũcokerio kĩndũ na kĩngĩ. Ũgwĩciragia atĩrĩ, ũmũrĩa kũmũria kana nĩ cieka atĩa? Kana nĩ ona he kĩndũ ona. Kae kĩndũ onire tene. Nĩ aiguaga gathimũ, nĩ ũrĩa acendete nĩ aiguaga message ĩyo. Inegene rĩrĩa rĩkoragwo na thimũ icio reke ngwĩre. Ũiguaga kanitha-inĩ reke ngwĩre ũthiĩte kanitha ici cia gĩcagi-inĩ. Ũiguaga tarĩ ngengere ya maithikiri ya mũndũ ũramwendagĩria mandathi. Andũ icikagio na gũkũ igoti-inĩ thĩinĩ. Aĩri. Yarĩ na message, message tu Na nĩ ti kũrĩra. message peke yake, ti kũhũrwo. Agĩkaruta hingo andũ makirĩte nĩ mitha marathiĩ na mbere nayo. Agĩkamĩruta nĩgetha amenye karĩa gakũhihinya. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo aiguĩte na nĩ message. Ĩ nĩ message. Na nĩ message. Kaingĩ na kaingĩ message cia andũ a gũkũ Nairobi rĩ. Ĩĩ. Onokorwo nĩ message ĩgambaga kanyamũ kanini mũno. Ĩĩ. Ũhoro ũgeka atĩa? Ũgathira. Ũgathira. Ĩĩ. Ĩrĩa ĩrĩa na ndĩngĩcokera rĩngĩ. Aca. Ĩrĩa ũrĩa ĩcetetwo rĩ. Ĩrĩa rĩ. Taaramu. Ĩrĩraga ĩgĩcokagĩra ĩgacokera ĩgacokera. Na nĩ message ũgeciria atĩ kũhũrĩrwo ahũrĩ. Ahũrĩrwo. Ũkona hinya gakũrora message. Ĩĩ. Ĩgĩgakira rĩ. Ũkaigua iga atĩrĩrĩ. Ah. Ah, nao andũ a thitima matindaga makĩgia mũndũ. Nĩ Kenya Power maramwĩra ethomere mita. Matũme reading. Mita readings. Ĩĩ, atũme reading. Ĩĩ. Amwĩra atũme namba ciake, atũme mita kĩrĩa Mita readings. mita readings. Yes. You can imagine. Ĩĩ. Rĩu mũthuri ũcio nĩwe wathiĩ gũcenjia. Ĩĩ. Ũkoretwo for the longest. Yes. Akoretwo na gathimũ kau. Ĩĩ. Makoragwo nginya na ndũgũ na gathimũ kau. Ĩĩ. Ĩĩ. Agĩthiĩ ũguo mũgũnda. Ĩĩ, akoragwo oro nako. Wonaga akaringa mũnyore thĩinĩ nako. Aikia mũhuko. Ĩno athiĩ mũgũnda. Agahũrwo karĩra akohere mũnyore-inĩ. Aigua nginya e mũcemanio-inĩ ya andũ gũkirĩtwo kana nĩ mathiko-inĩ. Aigua, nĩngũkũhũrĩra. Na atĩ ainamĩrĩra eciragia nĩ gwakira. Nĩngũkũhũrĩra. Ĩno gũkirĩte. Twĩ gũkũ mathiko-inĩ. Ĩno mũhunjia arakerutanĩirie kũigua mũhunjia amba gũkira akĩrĩkia rĩwe. Wagĩthio nĩ ng'acwariza. Etagwo roro rwa ihiga mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Mount Simon. Nina ningetwo katatũ kĩhũmũka. Yes, na mũini ũinĩte rwĩmbo rugaga they never learn. Yes, and they don't, by the way. Yes. You know the reason why? They don't. Yes, Ĩĩ. they never learn. You Yes. know the reason why? No. They don't. They never learn because they don't. Yeah, they don't Because learn. They don't learn. Yeah. You can you can you can you cannot you can you cannot learn. If you don't learn. If you don't learn. Yes. Yes. Na kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo rĩ, Ehe. nĩ tondũ ta rĩu ciana nĩ iracokire thukuru. Ĩĩ. Na githĩ tiguo? Yes. Ciana ciacoka thukuru mbere ikinyĩte hĩndĩ ya mid-term rĩ, Ĩĩ. no kũigua mũciari agĩ-complain kuga nĩ arakonirwo. Ĩĩ. Ndiĩ kana nĩ ũcio nĩ ũhoro wa ma. Yes. Na niĩ andũ aya makonanaga tondũ nani nĩ marĩ mahũrĩra rĩ, Ĩĩ. nĩ ndigagwo mũno kũrĩa marutaga marĩtwa ma ciana. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Tondũ nĩ makoragwo nginya na rĩtwa rĩa mwana waku. Ĩĩ. Na nginya rĩtwa rĩaku. Yes. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Nĩ ũkũigua mũndũ ũcio agwĩta habari yako bwana James. Mzuri sana. Mimi ni teacher Francis. Yes, teacher Francis. Niko hapa shuleni. Ehe. Na tuko na kijana yako. Ehe. Na ni kama amepata shida kidogo. Shida gani? Shida gani? Na umenye atiriri, niĩ Ĩĩ. ndĩrigagwo atiriri. Ehe. Nĩ ma, ai, you know sometimes you wonder. Ĩĩ. Mũciari ũrĩa ũrahũrĩrwo erobagoni. Ĩĩ. Mũici nake Kĩrĩnyaga. Yes. Kana mwana athomagĩra Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. How do they know that? Ĩĩ. Na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ aciari makoragwo, they are never serious. Mũciari nĩ atwaraga mwana thukuru na ndaraikara thĩ nginya kwenda kũmenya atĩrĩrĩ, namba ya class master wa kana Class teacher. Class teacher wa mwana ũcio nĩ ĩrĩkũ, angĩ communicate now in case of a problem. Ndakoragwo. Kũngĩgĩa ũndũ, by then kũigua amena na carakacathi karĩa gaka nĩ ũkuona namba cia thukuru yao hau. Akĩrwo mwana nĩ unĩkire kũgũrũ. Ona ihĩndĩ rĩ nja. Na ako wapi sasa? Na ako wapi? Akometio harĩa nĩ hĩndĩ twetereire ambulance. Ah, rĩu rĩ, ndiũĩ kana hena mwarimũ wĩ hakuhĩ ingĩaria nake, mwarimũ no rĩu nĩ mwarimũ ũraria nake tondũ rĩu nĩ Teacher Francis. Waria na mwarimũ wĩ panicked, nĩ mũndũ ũrĩa panikaga. Ũiguĩte nĩ mwana waku nĩ unĩkire kũgũrũ na ihĩndĩ rĩ nja. Na ihĩndĩ rĩ nja. Na ambulance rĩu nĩ ambulance araingĩrio ambulance-inĩ. Ii, harabu araingĩrio ambulance rĩu ũgakĩũrio nĩ atĩa. Ũkĩo tũrenda kwamba kũmũraci thibitarĩ wĩ haha na nduoya gwa matekĩte atĩ. Ka deposit. Ena ka deposit karendekana. Tondũ tũtiranyita mwarimũ mũnene, tũtiramũnyita. Ũgatũma. Ũkerwo 13,000. Ũgatũma. Kana ngiri ona matitagia mbia Aca nyingĩ. matigwĩtagia mbeca nyingĩ. Matitagia less than 20,000. Ona nĩ 4. No kũigua nĩ ta 4,000. Ambeke atĩa? Ambe athiĩ ambe oĩwo arorwo. Oĩwo nĩ 4 nĩ ciakuoywo. Na no tũgĩthiathia no ũrĩigua nda gũkũ bypass wĩ mũndũ agũikaria thĩ gakwĩra atĩ na nĩmarangonire mĩitũ ĩyo. Marohe nda magĩcũnga. Marohe nda magĩcũnga, ũkamũria atĩ nĩkĩ marekire. Marũrĩire kũnjĩra maicani nĩ unĩka kũgũrũ. Kana nĩ unĩka guoko. Kũ meke haro magĩka atĩa PE. Athakaga mũbira. Mwana ehanjarie nake, ndũngĩaria nake. Ndũngĩaria nake tondũ rĩu rĩ, niĩ ndĩ ndamba kwehera harĩa arĩ. No nĩ Tondũ kũingĩria. Ena ruo rũingĩ mũno. Na nĩ kũingĩria araingĩrio kĩrĩa Ambulance. Ambulance-inĩ waigua ũguo, reke ngwĩre. No nĩ warubaga. Na wĩ erobago ni warubaga. Mwana waku athomaga Kĩrĩnyaga kana Mũrang'a. Ũgucagia kuma bengi. Ũkamba kũmaikĩria ũkauga atĩ nĩgetha nawe ũmenye ũrĩa nĩ gũkĩrwo nĩ ũkũhe riboti ũrĩa gũgwĩthiĩ. Kuma hau ũkahũrĩra nyina. Kamwĩra wa Mwangi, rĩu rĩ ndahũrĩrwo nĩ mwarimũ ĩ, na Mwangi nĩ unĩka kũgũrũ ekũrĩa e thukuru. Haiya, unĩka kũgũrũ agĩka atĩa? Atĩ magĩthaka atĩa kĩrĩa PE ĩno mathakaga. Na rĩu nĩ waria nau? Ndaria na mwarimũ na njĩra nĩ hĩndĩ ekĩrwo ambulance mamũtware gathibitarĩ kau ke hau. Rĩu ngugaga atĩrĩrĩ, tũmenye ũrĩa na tũngĩgĩthiĩ thukuru, no ngũragia atĩrĩrĩ, tondũ mwarimũ rĩu ningĩ ndĩramũhũrĩra ndiramũnyita rĩ, maratathi-inĩ marĩa make, tondũ nĩwe wĩ mũciĩ rĩ, ndware namba ya thukuru. Mũtumia rĩu agakĩhanyũka nake. Mũtumia aragaga nĩ maratathi. No angĩkorwo nĩ mũtumia hihi nĩ athiaga mĩcemanio ya thukuru rĩ, na nĩ wa confirm wega kana nĩwe. Nĩ ya mwarimũ nĩwe wahũrĩra anjetagwo Mr Francis na nĩwe class Na teacher. nĩ kaingĩ mekaga ũguo, moka magekĩra nginya turukora ĩkaruta ũguo. Teacher Francis. Ĩni akĩrĩgwo yumaga ĩndĩ ũrĩa ũrakũiya rĩ e Naivasha. Kana kamĩtĩ. Mĩtĩ thĩinĩ no ũkũigua, tondũ ndirĩ ndathiĩ tamu itacemanĩtie na mũndũ ũrauga ngamũria atĩrĩrĩ, mũiyagwo atĩa? Because he maũndũ agu ask me. Ndĩna namba cia arimũ arĩa mathomithagia kana tũmetaga class teachers. A ciana ciakwa. I have them. And they are in Mwarimũ othe. different classes. Yes. I have those numbers. Tondũ ona mwana waku uma kĩrathi gĩkĩ rĩ, ndũtharagia namba ya mwarimũ Aca, ũcio. ndũtharagia. Koguo ona ũngĩaga kũnyita ũyũ current rĩ, nĩ ũkũnyita nĩ ũcio. Ũkũnyita ũyũ ũngĩ ũmũrie atĩrĩrĩ, ndaigua mwana wakwa ũna na ũna na ũna. Na ũkĩgĩe ndũgũ na Na arutani. Na arutani na principal. Matikage kuoya thimũ yaku we mũragĩra we atĩ ndaigua werire mwana wakwa ũrahe mwana wakwa homework nyingĩ ũguo tondũ ũrĩa ndĩrenda agatuĩka kĩ. Mwarimũ nĩ mũndũ wa kũheo gĩtĩo. Ũkorwo atĩ nĩ mwĩna rapport. Mũkorwo mũkĩiguithania Nake. Nĩgetha rĩrĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ, aca, ndagĩka 1 tu. Wanjĩra wĩtagwo? Teacher Francis. One minute to just one minute. Let me call you back. Let me call you back. Ndũkareke any conversation. Let me call you back. Ũgakĩoya thimũ, ũkahũrĩra Mwarimũ wa kĩ? Ũmwe wa thukuru ĩyo. Wa thukuru ĩyo. Ĩĩ. Ũgakĩmũhũrĩra. Yes. Githĩ tiguo? Ĩĩ. Wakĩmũria, rĩu rĩ, nĩ ndahũrĩrwo nĩ mwarimũ ũretwo Teacher Francis ĩ, Ĩĩ. na akĩnjĩra mwana wakwa nĩ unĩkire kũgũrũ. Ĩĩ, we ndeto ĩyo nĩ ũmĩũĩ? Nĩ ũmĩũĩ? Ĩĩ, kana angĩkorwo ndũmĩũĩ rĩ, ndũkĩnjũrĩrie. Agakwĩra, "Reke ngũrorere." Yes. "Wacha nikuangalilie." Agakwĩra, "Mwana waku na twĩ nake ũyũ haha." "Taria nake." Akauria, "Mũngai, Mũngai, nĩ kũgũrũ kũrĩkũ ngunĩkĩte?" "Dad, mi sijavunjika mguu, si nilikuwa poa, hata nimekuwa class nilikuwa nafanya studies." "Na si mwalimu wenu amesema umevunjika mguu?" "Mwalimu gani, dad? Mimi niko poa, mimi dad niko sawa, niko class, hata mwalimu amenitoa kwa class nikifanya studies." "Na hakuna mtu amevunjika mguu kwa hiyo shule yenu na hiyo class?" Hakuna. Hakuna mtu, na hakuna mtu amevunjika mguu? Hakuna, sijaona mimi, labda niulizie, lakini sijasikia. E, karura nĩ rũĩ. Ukoni va mutu. Ukori mabu. Andũ a gwĩtĩkĩra kũiywo. Eh. Eh. Andũ nĩ me ũhũthũ mũnene mũno. Ĩĩ. You see, na you see, andũ aya maiyaga rĩ, haha mũtwe nĩ makoragwo me mbere mũno. Mũno. Tarĩu nĩ moĩ atĩrĩrĩ, mwana waku itha nĩ arathire atarĩ na geometry set kana nĩ arathire na kĩndũ kĩngĩ atarĩ. Nĩwanyita? Ĩĩ, especially nyamũ ĩtagwo encyclopedia. Encyclopedia. Kana ithandũkũ rĩake nĩ akwĩrĩte ti rĩega. Tũmaũndũ twa mũthemba ũcio. Moyaga magakwandĩkĩra, magakwĩra atĩrĩrĩ, atĩ kwanja rĩambagĩrĩria rĩtwa dad. "Dad, naomba uninunulie hii na hii na hii, ama nilipata box yangu imevunjwa." Nwanyita? Yes. "Na mwalimu anasema lazima ninunue hii na hii na hii. Please nitumie pesa fulani Kwa hii namba." Kwa hii namba. This is my, my this is hii ni ya mwalimu. Na tondũ rĩu we nĩ ũkĩ mwana waku thukuru ndakoragwo na kĩrĩa rĩ, Na thimũ. Na thimũ rĩ, handũ ha wecirie ũhũre rĩ 2700 rĩ, ũgatũma. Mũndũ ũcio akaingĩra kĩrabu hau hau. Ũgacoka gwĩciria ũrie ĩ, ũhũre ĩ, ũrie weciria kũu takĩo ũhũre ũkĩũrie kana mbia nĩ anyita kana nĩ agũkĩnengera mwana. Thimũ ĩgathiĩ. Thimũ ĩgathiĩ mũteja. No getwo man's best friend. And they call you. They will call you. No. Mbeca itinengeranagwo oro ũguo. Aca. Aca. No. Mbeca nĩ ciendaga due diligence. Anywhere. Due diligence. Ũria mwarimũ. Hũrĩra gĩa na ndũgũ na mwarimũ. Onokorwo ti head, he principal, tondũ principal no mũkĩremanwo rĩ. Ĩ tondũ we nawe ndũrĩ tha na mwana ũteciarĩire. Igo ciothe thiaga kũmũnegenera nĩ bithi ũtarĩkĩtie kũrĩa. Ndũrĩkĩtie bithi na ndũranegenia mwarimũ. Nginya principal nĩ atigire kuoya namba yaku. Ndoyaga. Ona ma principal maingĩ thukuru ikĩhingũrwo ihinda tarĩ matioyaga thimũ. Ba, they won't. Matioyaga tondũ rĩu rĩ, mwarimũ mũciari wothe arenda kũmũhũrĩra kũmwĩra atĩ ena ka balance. Ena ka balance. Na ithe ndũkuona? Yes. So they refuse. Rĩu rĩ, nĩ hekwenda arimũ aya angĩ rĩ, na mwacemanio nĩ mũngĩgĩcemania rĩ, tondũ nĩ gũkĩrĩ amwe tũgĩcemanagia nao rĩ. Na gũkũ rĩu nja Na gũkũ atarĩ nja rĩ. wĩra hingo ya holiday. Ĩni. Nĩ ũgũkĩrora ũgakĩona kĩrĩa arameria. Ĩĩ, ũkamũtũmĩra matu. Ũkamũtũmĩra matu. Nĩgetha Rũciũ rũngĩ ndakanerorere thimũ yaku. Nĩaramenya nĩ mũgũri ũrahũra. Kana age kuoya acoke akwandĩkĩre in class. Ĩĩ, nĩ tondũ we nawe hingo ciothe mũhũragĩra kũmũnegenia atĩ anga nĩerire mwana waku Nĩerire atĩa. Mwana waku anga atĩa, mwana nĩokire kuga anga njĩrirwo nĩ mwarimũ anga ndũĩ. You see? Rĩu rĩ, no wega ũgĩa na kaũndũ kau, tondũ quite a number, nginya andũ ogĩ, niĩ ũcemanagia nginya na andũ matwarithagia TX. Wakira ũkori agũrĩte gĩkari gĩkĩ gĩothe na no araiywo. Anga atĩ ndĩrakomirio 8. Ndĩrakomirio 8. Ndĩrakomirio 8 nĩ mĩkora ya kamĩtĩ. Ũkamũria nĩ atĩa marekire, manjĩrire John wakwa nĩainĩka kũgũrũ. Thukuru rĩu niĩ ndĩrateng'erire gũtũma mbia tondũ ndĩrarĩ andũ mũcemanio-inĩ. No mbeca ndĩratũmire. Ngĩcoka kuma mũcemanio atĩ hũre njigue ũrĩa gũthire kana nĩ agĩtwarirwo thibitarĩ. Maranuma. Maranuma ũru mũno. Maranuma ũru mũno. What is that? Rĩu rĩ, twĩ mũcimu ũngĩ nĩ macoka thukuru. No ũyũ ũkoragwo wĩ mũcimu wa kũmuramurwo nĩ andũ acio itamenyaga kana makoragwo kamĩtĩ, no nĩ nyonaga sometimes matikoragwo kamĩtĩ andũ acio. Aca. Makoragwo marĩ andũ makoragwo mahurũkĩte handũ. Nĩ andũ manyitanagĩra na arimũ amwe kũu. Arimũ acio thukuru nĩ irarĩha ũru mũno. Onawe mwarimũ no ũtuĩke tempted. Ĩkĩra mũcara wa 12,000. Ũmenye atĩrĩ, we tiwe ũrarĩkia mũthako. Ena mũndũ ũngĩ ũrarĩkia mũthako. We gũtirĩ handũ ũrokĩra. We no kũmũnengera namba cia mũciari na rĩtwa. Rĩtwa rĩa mũciari, namba ciake na rĩtwa rĩa mũrutwo. Ũmũtigĩre mũthako. Mũthako wahea rĩ. Waya rĩ, agakunĩra. kĩrĩa gũkuragĩra. Tondũ nĩ ũramenya ũrĩa mũciari no arĩkũhũrĩra gũkonfamu kana kũnegena. Kana ĩrehe thukuru. Ũkaigua araheire kĩ. Ĩĩ. Nĩgetha ũkamenya kati yaku harĩa ũkũndaikĩ. Araheire ndũĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na mageria kũmũkaiga ona ciana ici cianyu ti njega. Ĩĩ. Yes. Nĩ iheanaga marĩtwa manyu. Ĩĩ, nĩgetha mũiywo. Nĩgetha mũiywo. Ĩĩ, noko no marĩ in cahoot. Yes. Na mĩkora ĩyo. Ũkambia gũ suspect John waku. Mũrũguo. He 2000 akwĩrĩte ũmwethere ihinda-inĩ na ũkĩmwĩra ndũrĩ nacio. Na rĩu kenda nĩ irathire. Kĩroko aigua, angĩkorwo aratemeirwo cigana. Ĩĩ. Mwana waka kwari nĩ akinyĩte hau nĩ ena ũgĩ ũcio wa kũngoni onani. Angĩkorwo aratemeirwo cigana. Thimũ tũiguaga ciana ciĩnyitaga mĩgwate igacoka ikahũrĩra ciari thimũ. Na wamũrora biũ. Ĩĩ. Wamũrora biũ. Ũkona maitho make ta maramũcuka. Ũkona ũyũ nĩ mũkora ndĩ nake. Ũyũ nĩ mũkora ndĩ nake. Ngai atũteithie. Aya, sawa. Nake gũkũ Yes. tũgũkorwo tũkĩmũnengera kanya nĩgetha ona akĩgeithia mũthikĩrĩria. Na on top of that nĩgetha atũcokie na thutha o kidogo. Ĩĩ. Atũrute kĩndũ gĩtagwo bu. Ĩĩ. Recap. Na kũrĩa kũngĩgĩkorwo hakiri nĩ iratharirio kĩrĩa tũthomithĩtie. Nĩ thigũkũ. Thigũkũ ĩrekĩra kĩndũ kĩngĩ. Ĩĩ. Yeah, you are remembering other things. Yes. Na nĩ njũĩ atĩ maũndũ nĩ megũkorwo me mega mũno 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 makĩria. Etagwo Wakiri Gĩcũkĩ wa Nyingĩ, thitu wa kũrĩa kwanyu. Wa kũrĩa gwaitũ. Yeah, the tongue betrayed him. Yes. Actually, he's from, we are from the almost the same village. Yeah, but you know, you drank, you refused the water. I've drank water from the Ruiru River. I'm telling you. So we ndũngĩhota kuga ndingĩkũgotha ndingĩthiĩ. Aca. Kana kũgeithania ngeithira mũgeithanagia we na nĩ ciakũremire. Ndageria kũmwĩra mũkora tarĩ scam ta ndambĩrĩria kũmũ scam ũkora tarĩ kũmũkoni nacio. Ngĩambĩrĩria kwa tarĩ kũmũkoni ndĩrenda kũmũkoni nacio. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ici cia mũrĩ cia mũico tũtumie tũkwĩre reke tũtige na ũhoro ũcio. Ĩĩ, na ici icio rĩu ngĩkwĩra icio rĩ rĩu twambe tũrũgamĩre hau ũguo. No rĩu wakiri onake rĩu tũngĩkorwo twĩ na kũu gĩcagi rĩ rĩu twacemania na kũu ũguo rĩu tũkũhota kwaranĩria wega. Nĩguo. Ĩĩ. Ĩ, mũkwaria wega. Tũkwaria wega na Na mũgeithie atumia na athuri kũu mũtarĩ na Ĩĩ, wasiwasi. gũtarĩ ona ona ndũngĩciria ndũngĩhũgũka maita merĩ atĩ wone kana nĩ kwageithanio. Ĩ, ithuĩ twĩna mũthoni tũkũgĩa thĩna twĩna kũu. Rĩu twathiĩ nawe gwitũ nyonaga ndageithanio kamba kwĩhũgũra. Ĩ, nĩ kwamba kũrora nĩgetha ngĩmenye nũ ũcio nageithagia atĩa. Ĩĩ. Ĩ, it becomes tricky. Yes. Asante sana na no ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũnyitana na wakiri Gĩcũkĩ wa Nyingĩ nĩgetha tũmũhe kanya kau. Wakiri, reke tũkũnengererie kanya kau ũgeithie mũthikĩrĩria na ũgĩtwĩre ona thigũkũ yaku ĩrahanaga atĩa, na to ũguo wika ũtũhe kĩndũ gĩtagwo a small recap ya hihi nĩ atĩa twaragia tũtanarũga mwaka. Karibu sana bwana wakiri. Thank you muno man Simon Akata. Happy New Year. Happy New Year. Na muthikĩrĩria wa Kameme FM ndakũgeithia na Happy New Year. Nĩ gũcokia ngatho mbere mũno tondũ wa kuona mwaka mwerũ. Nĩguo. Nĩ andũ aingĩ marendaga kuona no matinawona. No ithuĩ Ngai nĩ atũhete kanya gaka. Nderĩgĩrĩra mũthikĩrĩria nake nĩ arĩ na holiday njega. Yes. Na nĩ aragĩkenereire mambura. Na nĩ twakĩrĩ na kĩrĩko tũgĩtigana haha hĩndĩ ya December. Yes. Tũkiuga andũ matigathiĩ gũkĩgera ngero. Nĩguo, Nĩgetha nĩguo. tũkĩone ndeto cia gũkĩaria. True. Na tũkĩarĩrĩrie maũndũ makĩrĩ ho. Tũtanathiĩ holiday nĩ twarĩrĩirie kana nĩ twekire introduction ya succession kana ya ndeto cia magai, na nĩ twagĩthiangĩte o kidogo na introduction, na nĩ twakiugĩte succession kana inheritance kana ndeto cia magai nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa andũ mahotaga kwĩnyitĩra kana kũgĩa na indo, na nĩ twaririe maũndũ maingĩ makonainie na ũgai, na tũngĩririkana man Simon nĩ twaririe ndeto cia movable na immovable. True, true. Na tũgĩkiuga mawatho marĩa makĩrutaga wĩra thĩinĩ wa indo icio, na tũkĩgweta tũkiuga watho wa ũrĩa ũhũthĩkaga thĩinĩ wa movable properties Nĩ watho wa kũrĩa kĩndũ kĩu kĩrĩ. Nĩ true. Na indo ciothe immovable kana indo iria ciĩnyitĩrĩire kumana na ciĩnyitĩrĩire thĩ-inĩ, indo icio watho ũrĩa ũrutaga wĩra nĩ watho wa bũrũri wa Kenya. Na tũkĩgweta tũkiuga watho ũrĩa ũraruta thĩinĩ ũraruta wĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya ũkonainie na magai nĩ watho wĩtagwo Law of Succession Act, ũrĩa wambĩrĩire kũruta wĩra kuma mweri 1 July 1981. Na no twahutirie ndeto cia watho wa magai na ndeto cia mĩtugo na mĩikarĩre itũ, na tũgĩkiuga mĩtugo itũ kana thĩinĩ wa custom kana watho wa custom, gatiba itũ nĩ ĩtĩkĩrĩtio ũrute wĩra so long as watho ũcio ndũrathiĩ mũgarũ na gatiba ya Kenya kana na mawatho marĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ. No twakĩaririe tũkĩgweta ũhoro wa magai na ndeto cia religion kana thĩinĩ wa ndini, ũrĩa ndini na watho wa magai ũhutanagia. Na harĩa twatigĩrĩire hĩndĩ ĩyo tũgĩtigana, twaragia ũhoro wa magai na maũndũ matatũ marĩa mũndũ enyitagĩra kĩndũ atakũthiĩ njĩra-inĩ ya mawatho-inĩ ma ũgai. Na kĩndũ kĩrĩa twaragĩrĩria, nĩ twaririe ũhoro wa joint tenancy ĩrĩa twaugire ĩna kĩndũ gĩtagwo survivorship. Na hau nĩho twadiscussaga tũkiuga survivorship nĩ ũhoro wa kĩndũ gũkorwo kĩrĩnjĩstĩtwo jointly, andũ erĩ marĩnjĩstĩtwo hamwe. Na tũkiuga survivorship nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũmwe akua, kĩndũ kĩu gĩthiaga kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ muoyo. Na nĩ twarĩrĩirie tũkiuga ũhoro wa monyitanĩri mana kana the four unities iria cikoragwo ho hĩndĩ ĩrĩa harĩ na joint tenancy ĩna survivorship. Na one of the unit ĩrĩa twagwetire, mũthikĩrĩria angĩririkana, nĩ unity of possession. Nĩ true. Na tũkiuga unity of possession nĩ kuga andũ acio erĩ kana makĩria arĩa marĩnjĩstĩtwo thĩinĩ wa kĩndũ kĩu, andũ acio maũnĩte kana mapossessete kĩndũ kĩu the same. Nĩ kũrĩ na that unity, so they possess it together. Na tũkĩaria ũhoro wa another unit, twaugire nĩ unity of interest, atĩ kĩndũ kĩrĩa maũnĩte kana kĩndũ kĩrĩa menyitĩire, indo iria kana rights iria menacio thĩinĩ wa kĩndũ kĩu, ũnene wacio kana ũnini wacio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ ũmwe. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga ena interest nene kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Oho nĩ twaugire ũhoro wa unity of title. Tukiuga ĩno ĩmaanishaga document ĩrĩa ĩronania kĩndũ kĩu nĩ kĩa mũndũ ũcio nĩ document ĩmwe, na koguo ũkĩenda kũmenya nũ mwene, ũthiaga kwĩ document ĩgakonia nĩ Mũthoni na Karanja. Acio nĩo joint owners. Na the unit number 4 ĩrĩa twaugire nĩ unity of time. Tukiuga unity of time yugaga kĩndũ gĩkĩ mũnyitanĩire, mũkĩnyitanĩire kahinda kamwe, gũtirĩ mũndũ wĩna kahinda kanini kana kanene kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Very true. Na tukiuga nigetha gũtuĩke kwĩna joint tenancy ĩna survivorship, no mũhaka monyitanĩri maya kana these unities ici inya cikorwo cirĩ ho. Na tukiuga in case ya andũ makua arĩa marĩ joint, nĩ twaririe tũkĩgweta tũkiuga atĩ watho ugĩte kũroragwo mũndũ ũrĩa mũkũrũ, gũkaciumwo ũcio nĩwe wakua mbere na ũrĩa mũnini nĩwe wa survive. No harĩ handũ tũtagwetire last time, nĩ in case spouses nĩ magĩa mũtino wa barabara kana nĩ makua hamwe na gũtirĩ mũndũ ũrahota kuga no wakua mbere, watho ugĩte andũ acio erĩ kana those two spouses magĩrĩirwo kũnyitwo ta makua simultaneously. Simultaneously nĩ kuga makua hamwe. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, makua ũndũ ũmwe at the same time. Gũtirĩ at the same time. Gũtirĩ wakua mbere ya ũrĩa ũngĩ. Gũtirĩ wakua mbere ya ũrĩa ũngĩ. Na koguo indo icio kana kĩndũ kĩu mauma nakĩo kiuma registered joint, rĩu gĩgũgĩthiĩ through mawatho marĩa makĩrũmagĩrĩrwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua. Very good. Koguo either igũthiĩ gwĩ ciana kana kũrĩ andũ acio angĩ. Na ngwĩciria hau nĩho twagwetete na nĩ twaugĩte ũhoro wa tenancy in common. Tukiuga haha nĩ harĩa andũ nĩ registered jointly no nĩ shares ciao nĩ disclosed kana title nĩ yugĩte either we ũra ũnyitĩte 40% kana nĩ nyitĩte 50%, na koguo mũndũ ũmwe akua, kĩndũ kĩu gĩthiaga mũtaratara-inĩ wa mawatho ma succession. Thank you. Na ngwĩciria hau nĩho twatigĩrĩire. Ha, rĩu ngwĩciria we ũtũhete recap ya mũthemba ũcio rĩ, ithuĩ na ithuĩ rĩu tũkĩrĩ sawa, twagĩcoka rĩu kĩrathi nĩgetha rĩu Tũhote gũtwarana nawe mwaka ũyũ. Ĩĩ, na tũhote nawe gũtwarana nawe kĩrathi-inĩ gĩkĩ gĩa kĩndũ kĩragĩtwo succession. It's true. Wakamũiria wĩharĩirie nĩgetha ũkorwo ũgĩtũtwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩu kĩngĩ. No wega njarĩrie mũthikĩrĩria ndĩkĩmwĩre atĩ harĩa ha *462# hau nĩ ũkora hena box ithathatũ, box ici ithathatũ, ĩmwe yacio nĩyo kana box ici ithathatũ ciĩna mbia. Na no ũcagũre ĩmwe yacio na ĩkorwo nĩyo ĩkuĩte ũhotani waku. Ngũririkanie no gũcagũra we na kumĩra wĩ mũhotani o rĩo, gũtikorwo na gweterera draw, nĩ kũmenya maumĩrĩra maikara atĩa. Na nĩ wega wa haha nĩ atĩ ona nĩ wĩragwo ũkerwo okorwo ũcagũrĩte box 4 na wakora ndĩrĩ kĩndũ, ũkerwo box 5 na 6 ciuma na mũigana wa mbeca cigana ũna. Gĩcagũre kana kĩgĩthiĩ thimũ-inĩ yaku, hihinye *462#. Na wona wakĩrĩkia kũhinya *462# na nĩ wacagũra kamwe ga tũthandũkũ tũtandatũ tũrĩa twĩ hau, kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩgetha ũkĩhingũre ũkĩone gathandũkũ karĩa wacagũra wehotanĩra kĩ, no gwĩkĩra gatagatĩ-inĩ ga ciringi 70 na ciringi 1,000. Ĩka ũguo maita maingĩ ũrĩa kwahoteka, tondũ ũrathaka maita maingĩ noguo mĩeke yaku ya gũthiĩ na mbere wĩhotanĩire ĩrathiĩ na mbere yambatĩrĩte. Ũrũmwe wetu nĩo vinya yetu. Twĩgweta nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra gwetu na gũtuĩka ndongoria biacara-rĩ, kĩthomo, ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ na ciĩngĩ nyingĩ. Tue twĩ Ngema, Gĩkũyũ, Embu, Meru na Kamba nĩguo gũkinyanĩria cioneki makĩria. Akorwo umĩte Ngema, nĩ ũraũrua wĩyandĩkithie wĩ mũmemba wa Ngema Cultural Association. Ĩyandĩkithie ũmũthĩ na ũgwatanĩre na memba engĩ a Ngema arĩa maragunĩka na gũkinyanĩria maũndũ manene rungu rwa mwamburi ũyũ. Kwĩyandĩkithia, vivinya thimũ yaku *483*7777#. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 100 tu. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo, nĩ gũkorwo ũrĩa wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo. Nĩguo gwĩkĩra hoyai na nĩ mũkũheo ta skiza ya thimũ yaku, hihinya *860*387#. Ndĩkayũka mũingĩ, ndĩkayũka mũingĩ. Asante, thank you. Na no ihinda rĩngĩ rĩega rĩa gũcoka he wakiri. Na he kĩũria ndeyũria, maũndũ maya tũkoretwo tũkĩaria koguo nĩ maũndũ marĩa maroragwo mbere ya hihi twambĩrĩrie ũhoro wa succession? Maũndũ maya tũragweta, kana especially maũndũ maya matatũ tũrarĩrĩria, nĩ maũndũ marĩa mokaga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua, no mũtirabatara gũthiĩ succession-inĩ. Koguo maũndũ maya ũmaroraga nĩgetha makwĩre either nĩ ũgũthiĩ succession-inĩ kana ndũgũthiĩ succession-inĩ. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire njuge twambĩrĩrie na maũndũ maya matatũ nĩ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa andũ maga kũrora maũndũ maya matatũ, nĩ makoraga maũndũ maya nĩ makuana mathiĩ manyitanĩra succession-inĩ. Ũgakora andũ mararũĩra indo ciĩna joint, na indo ici itiagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ succession-inĩ. No korwo nĩ marorete kĩambĩrĩria-inĩ, maũndũ maya kana indo ici citiĩngĩa includirwo thĩinĩ wa list ya indo iria ciragaywo. Koguo andũ mamenyete kana makoretwo no, na ngũrani ya nĩ indo irĩkũ citwaragwo succession na nĩ irĩkũ itatwaragwo succession, nĩ gũteithĩrĩria kũnyihanyihia dispute kana kũnyihia ngucanio iria ciumagĩra, tondũ mũndũ amenya atĩ kĩndũ gĩkĩ kĩandĩkĩtwo joint, kũringana na watho gĩtiagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩthiĩ mĩtaratara-inĩ ya magai, na koguo mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩnengerwo kĩndũ kĩu. Mũndũ amenyete position ya watho nĩ agũtiga ngucanio. No hĩndĩ ĩrĩa andũ matoĩ, andũ makoragwo magĩciria kĩndũ kĩu kĩandĩkĩtwo baba na mũndũ ũngĩ, na koguo twĩna share thĩinĩ wa kĩndũ kĩu. True. No tiguo gũthiaga. Na maybe harĩ kaũndũ ingĩenda kũgweta mbere ya tumĩte haha harĩ joint tenancy. Hĩndĩ ĩrĩa harĩ na survivorship, harĩa andũ marĩ na common interest, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwendia kĩu arĩ wika. Angĩkorwo nĩ kũ lease kana nĩ kwendia, no mũhaka andũ aya erĩ marĩ registered makorwo makĩruta ũndũ ũcio marĩ kĩndũ kĩmwe. No angĩkorwo kĩndũ kĩregistĩtwo in common, tenancy in common, nĩ kuga o mũndũ o mũndũ ena share yake. True. Koguo niĩ no njuge nĩ ngwenda kwendia 50% yakwa, niĩ njehere. Na koguo gwakinya hĩndĩ ta ĩyo, angĩkorwo nĩ mũgũnda, Mũgũnda ũcio nĩ kũgayanio ũgayanagio nĩgetha gũgĩkorwo na taito igĩrĩ, tondũ rĩu nĩ kumanwo Nĩ mũraumanwo. Kumanwo mũraimanwo nĩ. No tofauti ĩyo na joint tenancy ya survivorship nĩ atĩ survivorship gũtirĩ kũgayanio. Nĩ either you own or you don't own. But in common you can own separately, na koguo mũndũ no adirwo na kĩndũ gĩake ũrĩa kwenda. Tareke tũranie atĩrĩrĩ, tondũ kaingĩ na kaingĩ ũhoro ũcio wa succession nĩ ũkaga, nĩ wagwetire ũkiuga kaingĩ na kaingĩ ũkaga rĩrĩa andũ marĩkĩtie kũhurũka. Ngakira ngeuria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma tũkorwo atĩ nĩ tũnyitanĩire kĩndũ na mũndũ na tũtigayũkanĩtie kana tũkerana kana hihi tũtirĩ na percentage, kana hihi nĩkĩ kĩngĩtũma andũ makorwo me in such a situation? Harĩ itũmi ngũrani ngũrani iria cingĩtũma andũ especially mathiĩ mwena-inĩ wa joint tenancy ĩrĩa ĩna survivorship. Na gĩtũmi kĩmwe nĩ kweherera mawatho ma inheritance. Ũguo nĩ kuga nĩ ta njĩra ĩmwe ya kũ manage your estate or your wealth management. So ta ũrĩa mũndũ andĩkaga will, ũkauga ndĩrenda indo ciakwa igathiĩ kwĩ mũndũ fulani. So angĩkorwo ndũkwandĩka will, no uge mũndũ ũrĩa ũrenda kĩndũ kĩu gĩgathiĩ kũrĩ we direct atagũthumbũrwo nĩ andũ angĩ, mũkandĩkwo mũrĩ joint na title ĩkauga this is joint tenancy, atĩ in case wehera, mũndũ ũcio watigara kĩndũ kĩu gĩgathiĩ automatically, gũtigakorwo na ngucanio. Gũtigakorwo na ngucanio. Na gũtirĩ mũndũ ũkathiĩ igoti-inĩ kuga atĩ nĩ arĩ na interest. Na andũ nĩ mekaga ũguo? Andũ nĩ mekaga ũguo. Ah, na no kũrekwo ũguo, na no ndĩreka ũguo kinya wĩra-inĩ. Tondũ ithuĩ twĩna mũthoni tũtiroĩ no gũikare ũguo. Nĩ gũthiaga ũguo na mostly kũrĩ spouses, tondũ marenda kũ retain kĩndũ gĩkĩ thĩinĩ wa family, tondũ ta ũrĩa twakinya nĩ tũgũkinya handũ twarĩrĩrie nĩ andũ arĩkũ magĩrĩirwo nĩ kũgaya indo. Na nĩ tũrĩkinya hau. Nĩguo nĩguo. Na nĩ ũkona hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ mawatho-inĩ ma intestacy, especially hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuĩte atarĩ na will, gũtirĩ mũndũ ũtangĩ mawatho nĩ ugĩte nĩ andũ arĩkũ magĩrĩirwo nĩ kũgaya, from nuclear family to extended family to generations. Na koguo angĩkorwo ndũrenda indo ciaku ikoyo nĩ agu na agu, ũkona indo ici ndĩrenda cikare thĩinĩ wa, wa nuclear family, either kũrĩ mũtimia akwa kana ciana ciakwa, na koguo ũkauga kĩndũ gĩkĩ twandĩkwo na mũtimia, gũtirĩ ciana igoka kũrũĩra. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgoka kũrũĩra, kĩndũ kĩu nĩ gĩake. That is one way kũ retain indo thĩinĩ wa family. The other one nĩyo ngugĩte nĩ wealth management, ya kuga indo ici kana ũtonga ũyũ wakwa ndĩrenda ũgaikara ũũ ona itarĩ ho. Koguo nĩ kũ retain control ya indo ciaku kinya ũtarĩ muoyo, especially hĩndĩ ĩrĩa gũkoraga atĩ mũthuri akua, ũgakora rĩu extended family nĩ marĩ na thĩna na mũtimia. Na tondũ nĩ ũrenda gũ safeguard interest yake kana ya ciana ciaku, then rĩu ũgakĩrehe issue ya joint tenancy. Now tenancy in common nĩ yonekanaga mũno especially kũrĩ friends, either ta rĩu wena mwĩna kata mũkona kaburoti handũ, mũkauga kaburoti gaka nĩ tũrĩnjĩstwo, we waruta mirioni 1, niĩ ndaruta 2, koguo we ũkuoya 60%, niĩ naniĩ ngoya 50 40%. 40%. Na koguo in case of anything, mũndũ ũmwe atarĩ ho, kĩndũ kĩu gĩthiaga kũrĩ family yake, tondũ shareholding nĩ yũĩkaine. Koguo ĩyo ĩrutagwo, ĩhũthagĩrwo maita maingĩ nĩ business people kana entrepreneurs, tondũ mũrenda kũown kĩndũ in common. Ta ũrĩa ũthiaga ũgakora nĩ kũrĩ na gĩkundi kĩragũra mĩgũnda, gĩgacoka gĩgatinangĩria among the members. Ũgakora andũ acio okorwo nĩ tana marĩnjĩstĩtwo thĩinĩ wa title jointly but in common. Ũgakora title nĩ yandĩkĩtwo they own jointly in equal shares. Koguo hau nĩ haramenyeka mũndũ ũmwe angĩkua, share yake ĩgũthiĩ kũrĩ family yake. Kwĩ family yake. Na koguo rĩu mawatho ma succession ma nũ ũkũgaya, rĩu hau nĩho maingagĩrĩra. Ah, great. Tũgũthiaga ha? Ririkana hau tũkwaragia tũraria ũhoro wa maũndũ matatũ. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa mbere ũrĩa twaria, joint tenancy with survivorship. Koguo indo iria ciothe ciĩ joint icio itigũthiĩ succession. Ũndũ wa kerĩ ngwenda tũhutie nĩ kĩndũ gĩtagwo nomination, na haha andũ aingĩ nĩ mekoraga mĩtego-inĩ, especially a youth na andũ aya mbeũ njĩthĩ, tuge rĩu mbeũ njĩthĩ. Tondũ nomination nĩ kĩndũ gĩkiriĩtĩtwo nĩ watho na kiugaga atĩ kĩndũ, for example, nomination yonekaga kũndũ ta maita merĩ. Number one nĩ thĩinĩ wa subscription cia SACCOs, cooperatives, na number two nĩ kĩndũ kĩrĩa twĩtaga discretionary pensions. Ngwete ndeto cia SACCO tondũ haha nĩho ũhoro ũkoragwo ũritũhĩire. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ waingĩra SACCO kana cooperative, nĩ ũkoraga mũndũ nĩ aheo form, na harĩa fomu-inĩ ũkerwo andĩka mũndũ ũrĩa ũngĩenda indo ici kana kĩndũ gĩkĩ ũra save gĩthiĩ kũrĩ we in case ũngĩkua. Ĩtagwo next of kin. Next of kin. Na harĩa nĩ ũkoraga angĩkorwo mũndũ ndakĩrĩ mũhiku, akandĩka girlfriend yake. Angĩkorwo mũndũ nĩ mũhiku, akandĩka either mũtumia wake kana mamu wao kana kũringana na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nao ũrĩa gũthiaga, nĩ ũkoraga andũ maikara mũno nĩ ĩtuĩkaga ta mũtugo, kinya rĩu ũkariganĩrwo ĩndandĩkĩte ũ next of kin. Nĩwaigua we? Nao angĩkorwo wandĩkĩte girlfriend yaku, na girlfriend yaku nĩ mwatiganire na ũkĩoya ũngĩ na kana rĩngĩ ũkĩhikania, no ndwacenjirie fomu-inĩ iria next of kin kana beneficiary, watho ugaga nĩ wa nominate mũndũ ũcio abenefit na indo ciothe iria cirĩ thĩinĩ wa akaunti yaku thĩinĩ wa SACCO ĩyo. Nwanyita hau kanjokere? Either. Nĩ wahingũra SACCO, tuge ta Hũmũka SACCO. Hũmũka SACCO mũkoragwo na shareholding, either o mweri o mweri nĩ ũikagia 1,000 hau, ũgaikia 100. Na nĩgetha ũtuĩke memba wa SACCO ĩno kana cooperative ĩno, nĩ waihũririe fomu ũkiuga atĩrĩrĩ, niĩ Mansaimo ĩkĩ bra bra bra, in case ingĩkorwo itarĩ ho, Tũnyamũ twakwa. Tũnyaindo tũtũ twakwa njĩkagĩra gũkũ, tũgathiĩ gwĩ mũthoni. Na hĩndĩ ĩyo andĩka mũthoni tondũ mwarĩ arata. No mũikaikara, mũthoni nĩ mwahĩtania, no fomu ĩrĩa wandĩkire harĩa ya Ndiacenjirie. Mũndũ ũrĩa wa nominatire ndwacenjirie, ũgakĩhikania, ũkagĩa ciana, ũgaikara ũguo. Mũthenya ũrĩa ũkahurũka, tũindo tũrĩa tuothe wacĩvĩte kũrĩa wacaimo tũgathiĩ na mũthoni. Tũgetirwo mũthoni. Tondũ watho ugĩte nominated person thĩinĩ wa issue ya SACCO kana cooperative nĩwe ũbenefitaga na kĩndũ kĩu, na koguo indo icio ciĩ SACCO-inĩ ĩyo cititwaragwo thĩinĩ wa mũtaratara wa succession kana wa magai. Koguo ũrenda kwĩra andũ atĩa haha? Ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, Tondũ wega andũ wega ũtherie. Ũgĩcagũra mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka next of kin kana nominee, tũmetaga nominee, thĩinĩ wa SACCO, thĩinĩ wa cooperative, thĩinĩ wa gĩkundi, nĩ wega ũkamenyerera mũno tondũ indo icio citigathiĩ thĩinĩ wa succession, na angĩkorwo mũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte hau ndagakorwo arĩ part ya family, ũgĩkua mũndũ ũcio agakorwo akĩbenefit kũrĩ ciana iria watiga, kũrĩ family ĩrĩa watiga, na gũtirĩ kĩndũ family ĩngĩka. Aigua. Nĩ magacakaya mũno. Nĩ magacakaya. Tondũ wa we gũkua. Aca. Nĩ tondũ wa ũrĩa wakua indo. Na nĩ ngwenda kũgweta Na Masaimo, matimũĩ. Nĩ matimũĩ. Maũndũ maya nĩ monekaga mũno especially mĩena-inĩ ya borithi. Borithi nĩ makoragwo na police SACCO, na SACCO-inĩ ĩno ũgakora mũndũ ũrĩa wekĩrĩtwo harĩa ndarĩ acenjio. Na tiwe rĩu wĩra-inĩ. Na tiwe wĩra-inĩ thaa ici. Mũndũ ũcio ahurũka, ũgakora girlfriend amenya nĩ andĩkĩtwo harĩa, agetwara SACCO-inĩ akauga, "Nĩ niĩ ndarĩ next of kin wa mũndũ fulani." Na marora rekondi nĩ makonana nĩma nĩ wa nominatirwo. Nĩkĩo ĩtagwo nomination. Na watho ugĩte a nominated person is entitled to the benefits. Koguo wathiĩ harĩa ũkanengerwo indo icio, thĩna ũkagĩra haha, family yamenya indo nĩ ciarutwo SACCO nĩ mũndũ matoĩ, magateng'era igoti-inĩ. Makauga gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ mũkuũ kĩagĩrĩirwo kũndirwo nakĩo igoti rĩtaheanĩte maratathi metagwo grant. Nĩ tũrĩkinya hau tũmenye grant nĩ kĩ. No watho ugĩte nomination ndĩkoragwo ĩ subject to succession laws. Koguo andũ acio ũgakora nĩ morĩra nĩ kwaga ũmenyo, na ũrĩa wandĩkanaga ta nominee nake ndamenyaga impact kana ũritũ ũrĩa kĩndũ kĩu kĩrĩ naguo. Koguo rĩu haha Nĩ ta caution kũrĩ andũ, before wandĩkĩte mũndũ, ambe gwĩtagwo atĩa, wĩcũranie na wĩyũranie rũciũ rĩ. Ona ti before wandĩkĩte mũndũ, ona no wega mũndũ eyũrie andĩkire ũ. Na ũkaririkana. Very important. Na ũgathiĩ rekondi-inĩ. Nĩ wega gũcoka rekondi-inĩ. Ũgathiĩ rekondi-inĩ. Nĩ wega ũgĩkinyĩrie ndeto icio, ũkinyĩrie gĩcũkĩ wa thogori na ũngĩ ona wa kaba. Ĩĩ, mũndũ na andũ nĩ andũ a tũcako. Ĩ, tondũ andũ acio nĩnjũĩ no mũkorwo mamonimĩnĩtĩte andũ na ti arĩa me mũciĩ. Nahota gũkora mũndũ ũngĩ nake nĩũĩ bomu mũndũ nĩ kũnengerwo anengeragwo ihũrie. Mũndũ agĩthire nayo kĩrabu, ũgĩgĩthiĩ harĩa ũkanengerwo cuba ĩmwe. Nake mũndũ ũngĩ haha agokaga gũthathaya kĩharo ũguo. Ũkamwandĩka. Kaiyĩte mĩrĩ. Ona nĩwe ngwandĩka. Na namba ciake. Na ingĩkua, menya indo ciakwa nĩ ciaku. Nĩ ciaku maitũ. Nĩguo ũhoro wa ma. Rĩu document icio ciendaga gũikara ikĩriviewagwo. Ona ithuĩ ta mawakiri nĩ tũkoragwo na sako itũ, na o mwaka o mwaka tũkĩrenew license, mũndũ nĩ athiaga harĩa ũkandĩka kana ũgatik ĩ mũndũ ũrĩa wacagũrĩte next of kin, no ĩ kana nĩ ũkwenda gũcenjia, wacenjia kũringana na the updated records, ũcio nĩwe in case wakiri ahurũka, ũcio nĩwe ũnengagĩrwo indo iria ikĩnengeranagwo nĩ mawakiri. So nĩ wega mũno kũrora njĩra ĩyo na gũconcentrate mũno nũ ũra nominate. Ĩ bengi, tondũ ona bengi nĩ kũkoragwo na kĩrĩa fomu ĩyo no ĩrĩ maũndũ macio. Now handũ hothe ũreka nomination kana ũra nominate mũndũ kũ benefit, those are the rules, but mostly ciapplyga thĩinĩ wa sacco na cooperative, tondũ mawatho nĩ mahutĩtie ũguo, na nĩkĩo nyambĩrĩria na kuga nomination is a creation of the law. Thank you, thank you. Ũndũ wa kerĩ ndiĩka no tũgwete kaũndũ kau kangĩ ga kerĩ before Gweta, ĩ, gweta, tũthiĩte gweta, break. Ĩ, gweta. Nĩ tũkugĩte nomination ya sacco na cooperative, harĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo discretionary pensions. Discretionary pensions ũkoraga nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ ta kambuni-inĩ mararuta wĩra ta gũkũ, kambuni on top ya NSSF nĩ ĩkoragwo na private scheme harĩa employees macontributaga mbeca na employer nake agacontribute kĩndũ nĩ tondũ wa gũsecure retirement. Matukũ maku matukũ maku ma thutha-inĩ. Nao thĩinĩ wa pension icio nĩ ikoragwo na beneficiaries, na beneficiaries acio makoragwo me nominees, but tofauti ya discretionary pensions na issues ya sacco nĩ atĩ discretionary pensions ĩkoragwo na trustees. That pension nĩ harĩ andũ arĩa mamĩmanĩnjaga, na management acio metagwo trustee. Mara hold indo icio on behalf ya members, na koguo nĩ marĩ mawatho marĩa marutaga wĩra. Watho wa mbere wĩtagwo wa trust deed, na trust deed ĩyo nĩ ĩkoragwo na regulation ciugaga in case members yakua rĩ, pension ĩno yake rĩ yagĩrĩirwo kũnengerwo ũũ. Ũngĩkorwo ũnominatĩte mũndũ, watho ugĩte in the first instance mũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnengerwo. But tofauti ya gĩkĩ na sacco nĩ atĩ these trustees nĩ makoragwo na wĩyathi wa kũrora circumstances, makona ndio mũthoni nĩwe wandĩkĩtwo harĩa, no rĩu mũthoni ũyũ rĩ, Nĩ no ateirwo. thĩinĩ wa Nĩ ateirwo. Nĩ ateirwo ĩ. Na etanĩtwo atĩa na ũyũ ũkuĩte? Na angĩkorwo rĩu tiwe mũtimia na tiwe mwana na ti ndetainwo rĩ, famĩlĩ rĩ ĩgũkorwo ha? Koguo trustees nĩ makoragwo mahetwo hinya ũcio wa gũthuthuria na magatua matua. No mauge tũtikũrũmĩrĩra nominee, gũtirĩ kĩndũ tũkũmũnengera, indo ici tũgũcinengerana kũrĩ famĩlĩ. Ah, great. Nĩyo ĩkoragwo ĩ tofauti. Koguo trustees nĩ makoragwo na wĩyathi ũrĩa wa kũamua nũ ũkũnengerwo indo ici. No sacco-inĩ na cooperative, nominee ona angĩkorwo kũrĩa mwacemanirie ona ndũngĩririkana ũyũ, ũkarigwo ũyũ tuonanire kũ, no tondũ rĩtwa rĩake nĩrĩo rĩ hau, ũcio no ũkahũrĩrwo thimũ na no ũkagĩa benefits. Ai, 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 hwairwo ũmũthĩ nĩ wekĩra andũ aingĩ guoya. Andũ mũndũ acoke Rĩu mũndũ mabairo-inĩ. Acoke mabairo-inĩ. Tondũ nĩ ahingũrĩte gacako, ahingũrire ona nĩ wacokia, nĩ wacokia. Rĩu reke tũcoke hau maũndũ ma ritũhĩra wakiri, tondũ kĩũria kĩu nĩ a very genuine question ya hihi kũngĩtuĩka atĩ we nĩ wahurũka na next of kin kana nominated Person ũyũ nake ndakĩrĩ ho. Ũrĩa gũthiaga nĩ atĩ kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩa fall under nomination, kĩndũ kĩu gĩtirĩ available kũrĩ mũkui. Ndangĩkĩheana na will, gĩtingĩandĩkwo will-inĩ, na ndangĩkĩheana ta gift, na gĩtingĩthiĩ succession-inĩ. Koguo nĩ kuga mũndũ ũcio, the moment akua, indo icio automatically ithiaga kũrĩ mũndũ ũrĩa wandĩkĩtwo kana nominee, nĩwe twĩtaga nominee. Na koguo family ya ũrĩa ũkuĩte matirĩ na kĩndũ mangĩ claim kumania na nominee. Now nominee nake angĩkorwo indo ici anengerwo nake akue, rĩu hau ũrĩa wandĩkĩtwo nĩo mekaga succession, tondũ nĩ ũkona nake ndanominatĩte mũndũ, tondũ we nĩ kũnominatwo anominatĩtwo, no kĩndũ gĩkĩ the moment anominatwo gĩatuĩkire gĩake absolutely. Na koguo either no akĩheane, no akĩandĩke will-inĩ, na no kĩgaywo mawatho-inĩ ma ũgai. Koguo angĩkorwo mũndũ andĩkĩte mami wao na mami wao nĩ akua, succession ya mami wao ĩgĩkwo, kĩndũ gĩkĩ gĩgekĩrwo ta kĩa mami wao. Angĩkorwo mũndũ ũrĩa wekĩrĩte ti wa family, rĩu mũndũ ũcio kũrĩa arĩ na nĩ akua, andũ ao Andũ ao. magekĩra indo ici thĩinĩ wa succession ta indo ciake, tondũ indo iria igayagwo nĩ indo iria ciĩna rĩtwa rĩa mũndũ. Ndũngĩgaya kĩndũ gĩtarĩ na rĩtwa rĩa mũndũ. Koguo gũcokeria kata, mũndũ ũcio egũkua, andũ ake kana andũ arĩa kũringana na watho ugĩte nĩmo magĩrĩirwo nĩ kũmũgaya, acio nĩmo makũgaya kĩndũ kĩu. Rĩu angĩkorwo mũndũ nĩ akĩandĩka ũguo mũrauga gũkũ, mũndũ agĩikia tũbeca hau akĩwini, ũgacoka uga tũbeca tũtũ rĩ, reke ndĩtũikie harĩa sacco-inĩ, tũhurũkage hau tũgĩage ka interest, ũkĩmenye no ũkĩrĩa ũmũthĩ na ciũrĩre. Ũhoro wa ma ĩciage gũteithia family yaku. Ciage gũteithia family na andũ anyu. Ĩĩ. Very true. Haya, reke tũthonge thĩinĩ wa gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Nĩ twaigua ũhoro wa ũmĩtire this what? Discretionary, Discretionary pension. Ĩĩ. So rĩu discretionary pension nĩ ngugĩte nĩ harĩa andũ rĩu macontributaga, na trustee nĩ makoragwo na wĩyathi wa kũ decide indo ici cikũgayanwo atĩa, cikũgaĩrwo mũndũ ũrĩa nominatĩtwo ĩ kana cikũgaywo na njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Koguo hau nĩ mathiaga mageka investigation. Na no ngũhe a good example. There was a time ndarĩ na case ya mũndũ wahurũkĩte, na kambuni yao nĩ yarĩ na this discretionary pension. Mũndũ ũyũ nĩ ahikanĩtie tene, no magĩcoka magĩtigana na mũtimia, agĩcoka akĩhikia wa kerĩ na magĩka ũhiki wa kanitha, na mũtimia ũcio agĩthiĩ akĩhika kũndũ kũngĩ na akĩgĩa ciana. Ũrĩkũ rĩu? Ũrĩa wa mbere. Ũrĩa wa mbere. Ũrĩa wa mbere. Matigana agĩthiĩ na akĩhika kũngĩ, but nao mũthuri thĩinĩ wa kambuni yao ahikia mũtimia wa kerĩ ndaririkanire gũthiĩ gũcenjia maratathi kũrĩa gwa sacco, ah, kũrĩa kwa pension, kwa pension, nĩgetha mekĩre the current wife. Mũthenya ũrĩa mũthuri ũcio akuire, mũtimia ũrĩa wa mbere akĩrwo mũthuri nĩ ahurũka na nĩ akwandĩkĩte thĩinĩ wa pension. Koguo mũtimia ũcio agĩũka agĩclaim pension, na nona kwĩna mũtimia ũngĩ. Koguo board of trustee yabocirwo rĩu gwĩka investigation, ĩmenye mũtimia ũyũ wa mbere rĩ na ũyũ wa kerĩ, tondũ wa kerĩ nĩ oka kinya na certificate ya marriage rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Koguo eventually indo ici ciagayanirio maita matatũ. Mũtumia ũrĩa wa mbere, tondũ nĩwe wandĩkĩtwo, akĩnengerwo 30%. Mũtumia ũyũ wa kerĩ, ũyũ wĩho current, nake akĩnengerwo 50%. Nake mami wa mwanake nake akĩnengerwo 20%. Ũguo nĩguo wĩyathi ũrĩa board of trustee ya discretionary pension makoragwo nayo. Ĩno ĩngĩ ko ciarĩ sacco na cooperative. Ko ciarĩ sacco na cooperative, mũtumia ũrĩa wa mbere ona matiganĩte, ũcio nĩ ũngĩanengerio indo ciothe. Ona ũyũ kana certificate. Ona ũyũ kana certificate, tiga certificate, arĩ kinya rĩu na marũa ma kuma igoti-inĩ makuonania nĩwe representative wa estate. No watho nĩ watho, na nĩkĩo tugire nomination is a creation of the law, na watho ũrĩa ugĩte Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩkĩka. Koguo angĩkorwo nominee nĩ mũndũ ũtarĩ related na family, ũcio no ũkũ benefit, unless nĩ discretionary pension. Pension. Koguo nĩ wega gũkorwo andũ marĩ careful na kinyagia hĩndĩ ĩrĩa andũ maragucania, mũkarora, mũkamba kũmenya indo ici rĩ, cirĩ sacco-inĩ, cirĩ cooperative. Yeah. Na angĩkorwo ciĩ cooperative-inĩ rĩ, no wandĩkĩtwo as a nominee kana next of kin. Mwamenya ũguo, mũkamba mũkamenya angĩkorwo gũtirĩ mũndũ wacagũrĩtwo, kũrĩ andũ matacagũraga mũndũ, magatiga blank. Rĩu angĩkorwo ciĩ blank, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ithiĩ through succession. Succession. Andũ aya angĩ rĩu no moke macigae tondũ gũtirĩ na nominee. Yes. He, handũ hau Nĩ haritũ. No tumire tuthiĩ tũkarore maratathi macio wega. Twandĩkĩte ki? Tũrore kĩrĩa twandĩkĩte. Tondũ ũtukũ nĩ ũrĩ magũrũ na gũtiũĩkaine. Ĩĩ, na ngagĩciria andũ aingĩ nĩ mekorete thĩinĩ wa mĩtego ĩyo, especially now when it comes to nĩ warĩ na mũtumia, ũgĩcoka rĩngĩ mũgĩtigana, we agĩtwarithia maica make na mbere, ũgĩcoka nawe ũkĩona wethe mũtumia ũngĩ, mũkĩgĩa ciana na mũgĩikara we ũhorerete, we ndũrĩ na maũndũ maingĩ. Gwakinya nĩ ihinda rĩu rĩa gũtuĩka atĩ nĩ wahurũka, ngwĩciria hau nĩho kizungumkuti rĩu gĩũkagĩra. Nĩho nĩho ũhoro ũritũhagĩra. Hau nĩho rĩu ũhoro ũkoragwo. Na rĩu hau nĩho rĩu ũkoraga ndia nĩ yarika. Na nĩ every other time trustee mekaga investigations ciao? Nĩ mũndũ ekũheo wĩyathi rĩ wa kũ-decide ũndũ rĩ, rĩu nĩwe ũkũamua ũrĩa kwenda gwĩka. Ta rĩu acio ũguo maamuire. Rĩu acio ũguo maamuire. Na mũgĩtuĩka na magĩtuĩka na acio magĩtuĩka contented. Tũtiarĩ Makĩiganĩra. satisfied. Mwena wakwa ndiarĩ satisfied na client wakwa. Na tũkĩ appeal. Na twathiĩ appeal, tũkĩrwo ũcio nĩ woni wao na gũtirĩ ũndũ tũngĩka. Ũcio nĩ woni wao. Tũkĩ appeal rĩa kerĩ, kinya appeal ya kerĩ, tũkĩrwo ũcio nĩ woni wao na nĩ mawatho mao. Na nĩ mawatho gũtirĩ mao. ũndũ tũngĩka. So rĩu hĩndĩ ĩrĩa maheo kĩndũ kĩu gĩtagwo discretion, discretion nĩ kuga you can do what you feel is wĩna just. Wĩyathi. Wĩna wĩyathi wa gwĩka kũringana na woni waku nĩ ũndũ ũrĩkũ mwagĩrĩru thĩinĩ wa situation ĩyo. Koguo rĩu ndũngĩra mũndũ ũrĩa kũ exercise discretion yake kana wĩyathi ũcio ahetwo nĩ watho na mawatho mao, ndũngĩmwĩra ũrĩa akũũrutithia wĩra. Koguo no aũrutithia wĩra na njĩra ĩtagũgũkenia. Na watho nĩ ũkĩheanĩte mĩtaratara ya gũkĩ appeal na gũgĩthiĩ kinya magoti-inĩ gũkĩringana na ũrĩa watho ũrakiuga. Ĩĩ, angĩkorwo mũndũ ndanaiganĩra. Nĩguo. No rĩu haha waiga ugire harĩa rĩu ha sacco, cooperative, there is no question about that. Sacco na cooperative hatirĩ discretion. Koguo ũngĩthiĩ magoti-inĩ, magoti megũkwĩra atĩa? Wathiĩ igoti-inĩ, gũtirĩ ũndũ igoti rĩgũgũthomera watho. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ igoti rĩngĩka. Igoti hau nĩ harĩa hakinyaga rĩu ũkerwo moko ma igoti rĩu nĩ mohe. Na rĩethe mũndũ wa gũgũtaũrĩra watho ũcio. Tondũ rĩu watho gũkwĩra nĩ cooperative, aya ũgũkwĩra Cooperative Act ĩrauga in case nominee kana in case a member nĩ akua, indo ciake, whether it's shares kana contribution, they will go direct to the nominee. That is the rule kinya bunge ĩgagĩcenjia. Angĩkorwo bunge ndĩgĩcenjetie, watho nĩ watho na igoti rĩtingĩũka rĩ exercise discretion harĩa rĩtahetwo nĩ watho. Angĩkorwo watho nĩ express, then ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo. Koguo no ngĩthiĩ igoti-inĩ na example icio ciothe ndakũhe, kinya icio cia borithi sacco na kĩ, macio nĩ macira makoretwo igoti-inĩ na igoti rĩkauga kũringana na watho, then ũyũ nĩguo mũrũngamo. Angĩkorwo nĩ sacco na nĩ cooperative, gũtirĩ na mĩgariũrĩre igoti-inĩ. No angĩkorwo nĩ discretionary pension, rĩu nĩ gũkĩrĩ mĩtaratara atĩ in case trustee nĩ mauga ũndũ ũtanagũkenia, then no ũthiĩ ũgakĩ appeal kũrĩ CEO wa Retirement Benefits Authority, na angĩtua itua rĩtanagũkenia, then nĩ gũkĩrĩ Retirement Benefits Tribunal. Na koguo nĩ gũkĩrĩ na mĩtaratara ĩyo ya gũgĩthiĩ gũgĩcokia cira riko angĩkorwo ndũnakena. Kũu nĩ discretionary pension. No sacco na cooperative, Magũthiĩ o rekondi-inĩ, macomore karatathi karĩa ka mbere, Nĩguo. Mauge wandĩkire ũ. Ũkĩandĩka nginya namba ciake cia thimũ hau. Na namba ciake cia thimũ. Ona before, maybe toko before andũ anyu makinyĩte, indo ikoragwo icomoretwo, wagĩkinya ũkerwo it's too late. It's too late. It's too late. Thank you. Reke tũgĩcokererie, tũgũcokereria tu na o kĩhutahutia macio twahutahutia. Tondũ still Ngai atũkinyanĩria, twĩna no tũgacemania kiumia gĩkĩ kĩngĩ. Nĩ tondũ ndeto ĩyo watũhe nĩ njega, na reke njuge nĩ njega na no ĩgune andũ amwe. Ta rĩu Mũthoni no agunĩke mũno na ndeto ta ĩyo, tondũ we ndakĩrĩ mũhiku. Ithuĩ na ithuĩ rĩ, no nĩ twagunĩka, tũcoke maratathi-inĩ, ĩĩ, na kũrĩa tũhithagia tũnyamũ twitũ, ona nĩgetha tũgakĩũrĩrĩrie twandĩkire a tondũ no Ũngĩkorwo no ĩho. No korwo twandĩkagĩra bypass ni atuliandika akina nani pale. Asante, asante. Ona tukiendaga kuigua rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Joseph Wainaina, rwĩtagwo Shiro, by the way. Yes. No nĩ wega twambe tũrekererie wakiri maũndũ marĩa twĩrwo ũmũthĩ nĩ marĩa metagwo maituanda. Maũndũ ma ũtiga mũndũ na kĩndũ gĩa gwĩciria. Ta haya nĩ tuma ũhoro wa nominations na ndona ona ta handũ hihi onaho tũrũgire hau tũkũdiscussaga na mũndũ ũgwĩtwo Kata, especially ũngĩkorwo hihi mwĩna survivorship, either na mũtumia kana spouse, na in the process nĩ mwatigana. Maũndũ macio maroragwo atĩa in case kũngĩtuĩka atĩ hihi nĩ wake mwandĩkire kana nĩ akwandĩkire na nĩ wagĩthiaga na kana nĩ wathire na ũkĩoya family ĩngĩ? What happens when maũndũ ta macio mangĩtuĩka nĩ maumĩra? Ũndũ ũcio no ũrore na njĩra igĩrĩ kũringana na ũrĩa mwahikanĩtie, na gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ angĩkorwo mwahikanĩtie na njĩra ya kũheo certificate, yani mwĩna certificate, koguo nĩ kuga mũgĩtigana no mũhaka mũthiĩ mwĩke divorce. Watho wa divorce nĩ ũkĩrĩ ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo, na mwarĩkia kũ divorce nĩ kũrĩ watho ũngĩ wĩtagwo wa matrimonial properties. Matrimonial property nĩ kuga tondũ rĩu nĩ mwatigana rĩ, indo iria mwarĩ nacio hĩndĩ ĩyo mwahikanĩtie rĩ, ikũgayanwo atĩa? Rĩu hau nĩ harĩ watho ũngĩ ũkaga ũgetwo Matrimonial Properties Act, yugaga kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩandĩkĩtwo jointly kĩgayanagwo 50-50. Kuma hau. Tondũ nĩ spouses. Ndĩrenda ume hau na ihenya mũno, ũke haha hangĩ ha andũ mohiki ma andũ tũhikanagia haha gũkũ. Hangĩ handũ aya mokaga nĩ ũka nĩ tũthiĩ in case mũtigane. Koguo nĩ kuga mwatigana o ũguo ũguo meranire kamwingo, ũkamwĩra nao go I stay. Yeah, go I stay. Yeah. Mwatigana na njĩra ĩyo nĩ kuga haha nĩ mũrĩ na indo ciandĩkĩtwo joint na ciĩna survivorship. Koguo nĩ kuga atĩa? O mũndũ o mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũngiuga kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩake kana ti gĩake. Na nĩgetha rĩu mweheranĩrio, mũtigithũkanio, nĩ kuga no mũhaka interest ici ciuma, the four unities, no mũhaka ciseparatwo, na ciseparatwo nĩ kuga rĩu no mũhaka angĩkorwo nĩ title deed ĩthiĩ ĩko subdivision nĩgetha mũkĩgayane mweheranĩro, kana mũndũ ũmwe agĩtigĩre ũcio ũngĩ, either nĩ mũthuri agĩtigĩra mũtimia kana mũtimia agĩtigĩra mũthuri. But kinyagia hĩndĩ ĩyo no mũhaka rĩu title ĩkĩgarũrwo nĩgetha ĩtigare rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa ũranengerwo mũgũnda ũcio. Na angĩkorwo nĩ kũgayana mũragayana, nĩ kuga then mũgũnda ũyũ no mũhaka wĩkwo subdivision nĩgetha rĩu title ikiume irĩ igĩrĩ, ituĩke gũtuĩka ciĩ joint. Rĩ hau nĩho thĩna ũkagĩra. Hau niho ona ndawona, ĩ, hau niho wakiri thĩna ũkagĩra. Ũcio nĩ thĩna. Oh, automatically. Koguo iria ingĩ advice andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrona mũtigatũrania na mũndũ ũcio, tondũ mũndũ nĩ agĩaga na kĩnuanu wakĩambĩrĩria rĩ, tiga kũmwandĩkithia anything, tiga kwandĩkithania. Ka mũndũ agũrĩra indo ciake. Mũndũ nĩ agũra indo ciake. Kinya andũ matuĩkĩte ũmwe. Ũkĩra matuĩka kĩndũ kĩmwe. Mũndũ nĩ athũkũma indo ciake. Ĩ, tondũ rĩu ũhoro ũyũ rĩ nĩ ũraritũha, tondũ rĩu ningĩ nĩwaiga ĩyo nĩ process another, na nĩ kũrĩ andũ, by the way, ona mangĩkorwo mũndũ ũcio nĩ andĩkithirie mũndũ kĩndũ kĩu na agĩcoka akĩriganĩrwo nĩ gũthiĩ gũkawagarũra kana makagayane, nĩ tiguo? Na hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ njĩra nyina mbũrũ nĩ ndĩ mũgũnda nanyu na nyuki nĩ ndacoka nĩ ndaringa thĩ. Rĩu iguaga ĩka icio ithano rĩ, Nĩ ciathiĩ. Nĩ ciathiĩ, wakiri. Ugĩra mũthikĩrĩria ũhoro. Ah, ndakena mũno mansaimo. Kwambĩrĩria Thank you. mwaka wega. Thank you. Na mũthikĩrĩria, ndakĩhoka nĩ akĩnyita ũhoro ũcio, na nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩaria, tondũ maũndũ mathiaga maciaranĩte. Nĩguo. Na no tũrĩkĩaria maũndũ macio bado tũrĩ o maũndũ-inĩ marĩa matatũ. Rĩu Nĩguo. nĩ hĩndĩ twahutia wa kerĩ. True. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkaria kĩndũ twĩtaga na Latin donatio mortis causa, Bas, nĩguo. kana gift in contemplation of death, kana indo iria mũndũ aheanaga wĩrĩgĩrĩire nĩ ũgũkua. Nĩguo. Na nĩ tũgakĩrora maũndũ macio, tũkĩone ũrĩa gũgĩthiaga. Asante. Ĩĩ, thank you. Thank you, wakiri.